Kariuki omothe twina mundu gwitwo Martin Kamau uria niwe CEO Farmhold Ventures Limited tukeririo horo wa uthii wa na mbere na matwire mena project iriko direct na ihenya tondu kuri andu marorireria muno Farmhold mena maremedia mugunda ku na nigetha tukirikiririe tucoke tukinyitanira na Miri wa Njohi Maina uria nake ni mutumia uria gukorwo agituhe mwihoko muno makiria ena muthuri wina diabetes ekiraga diapers mwana wake mungi first born akekiraga diapers tondu ni epileptic uria nake ningi ni aragwire na nduthi araunikanga maguru akoretwo agikara muturire-ini uhana atetagwo Miri wa Njohi Maina ni tugukorwo tugicokereria nake no bere daya twambe tuthi kwa Farmhold Ventures nigetha matwire maratutwara Malindiri mena migunda ku ina title kana kuhana atia mundu gwitwo Martin kuhana atia gutina uru wagaci karibu sana asante sana kwa Farmhold ni kwega Farmhold ni kwega twi haria ruiru no turathi na mbere na gutungatira andu niguo tondu ucio niguo tungata uria Ngai atuhete kwa kahinda gaka arogocwo amen ndendo mageithie no mere ritwa ria kamera ino namba imwe mbere yaku na nigetha umere wiyo na niki wikaga niguo mwiroreri wa Kameme TV na customer witu wa Farmhold Ventures Limited jetagwo Martin Kamau kuma kuria Farmhold Ventures Limited haria Ruiru Doctors Plaza ni hotukoragwo ni ndirenda gukunyita ugeni rucini rwo muthi na nginya aria maratwirorera na Facebook live twina andu me kuria US andu ange me kunjirite ni megutwirorera karibu sana ke program ini ya rucini rwo muthi ngakunyita ugeni ngakwira wikare hau ndeka nini twaranirie na ninjui Ngai ni guturathima. Asante sana Martin. Haha tuoka kwarireria project iria mwina cio na ndiraigwa mweri 5 ni muratwara andu kuria gwitagwo Malindi. Thaici mwina migunda iriku neriku na ni mugunda uriku mwina guo wa kambuni yanyu stand out niki kana igutigana na iria ingi naki niguo wangeci ni wega ni undu wa kiuria kiu giaku kambuni itu ya Farmhold Ventures Limited ni kambuni ikoretwo igiteithiriria andu kwigira na handu hao na tuka make sure undu wa mbere kiria kigiragia andu mahote kwigira na kindu ni thogora na wa keri ukoragwo wi thogora ucio ukurihika atia koguo ni tukoretwo tugiteithia andu na murihire twitaga tailor made uria nginya customer ka on board tukamwira uria ikuhota kuigithia na kitirifo kiganona koguo tuka make tailor made ni kuga atiriri tukamuthondekera yake atekuhuma uria we atekuhuma na tondu ni turonire uria covid irokire ku disrupt maundu ni turamenya andu ingi matikarite wega koguo tura stand out na gukorwo ni turahota kumateithia mundu egire na kanyamu gake ona kuhana uria ninyu muraheanga andu 12 months yes kadri turahe andu mwaka mugima niguo tukoretwo tugika wangeci mwaka mugima mundu ari mugunda mugima mundu ari hage thumuni ari hage thumuni yes mugunda cio wina kucio murahe andu mwaka mugima kuriha mugunda cio turahe andu mwaka mugima kuriha wi haria hetagwo Matuki Vandini bypass wi Machakos County na niki Machakos County tukoretwo kuma Nairobi ri he ta se county twitaga bedrooms ya Nairobi na niyo tuga Kiambu tukaiga Machakos niguo icio ni cikuhiriirie muno na riu tondu Kiambu ni yagithirire ri andu tutingihota kwigira ri riu bedroom iyo enge tukuhiriirie ni Machakos Kiambu ni yagayanirwo ni tonga Kiambu ni yagayanirwo literally riu ndugakirorere riu ningi Machakos igithira ikigayanwo uragie wariku tondu nyonete atiriri wangeci Kenya tukuraga na gicunje kia kindu 1.5 million ringi mwaka umwe niona census iria turari andu ngiri 45 tukiroi miaka ngiro ka 10 uguo tuko twi kindu ngiri 75 no tumigunda turia twina tuo gutiri hindi turongerera nona million 75 million na riu niguo ndirenda kwira mwiroreri wakwa atiriri nima ni turegwa uhoro wa ngundu uhoro wa migunda no ndu uria ukoragwo wiho ni ati tutiraciongerera no ni turongerere kwa muthenya andu no marongerereka na tutikuaga andu aingi no andu makihota gwiciria ati ni tuigananaga koneka kwa mwaka ringi ni andu ngiri magana maigana mana riu koguo no wone gicehemu kiu giothe turauga tukiari uhoro wa miaka 10 ni ndiyuragia atiriri tondu andu no maraciarwo ri na migunda ndiararamaga ri ugathie atia muico riu finally migunda ndikaga no ni kagia goro muno twiki uria China ringi mekaga mugakanagirira iguru thirikari igakimwakira mukagura tunyumba turia twina ku iguru tondu riu gutikire na gwa twende kwa mawingu twende kwa mawingu ndio
Koguo kaba niki murendie mbeca cigana broti icio cie kivandini. Broti icio cie kivandini. Cigutĩtie mikia makane. Mũgũnda ũcio kĩama. No andu a mũgũnda mũkoragwo very funny no ndiraiga inyuĩ tondu ndirĩ ndagĩũka kũrĩ. Mũndũ mera andu niko barabara. Nĩguo. Mũgathiĩ nginya kũndũ mũrakuo nĩ thia. Nĩguo. Kwanyu nĩ rami-inĩ ya ma. Kũngĩ nĩ mĩrĩndũ. Gwitũ niĩ ona njĩraga customer atĩrĩrĩ. Wona twathiĩ ndakwĩra mũgũnda witũ ũhutĩtie bara kivandini Masinga bypass. Wona ndũhutĩtie bara ndũkaume mbathi. Ikaro hau mbathi-inĩ. Andũ aya angĩ makĩone maingĩre mwĩke atĩa ũhutĩtie bara. Andũ nĩ mekĩragwo mĩnyonyo ĩtagwo mĩnyonyo. Ũgathiĩ nginya ũkore kũndũ kũrarĩithio nguru kũrĩa kĩanda ũkarĩgirwo atĩrĩrĩ marahenanĩtie nĩkĩ koguo nĩ rami igũrũ. Koguo nĩ rami igũrũ na ũria nĩkĩ tũ standard out nĩ tondũ twakwĩra mũgũnda witũ wĩ rami na ndũgũthiĩ ũkore twathiĩ ningĩ ndakwĩra atĩ angareke twethe mũndũ atwethere gacĩra ga kũingĩra mũgũnda tũgũthiĩ nginya mũgũnda tondũ kũrĩ andũ nginya meraga mũndũ atĩ anga barabara ĩrĩa yarotetwo nĩ mũnabii Juthubu nĩgatemwo one rĩu ĩyo ti ya kũroterwo ĩ handũ harĩkũ ĩ hau na mũgũnda ũcio wĩna mĩaramano ĩrĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩka na mũgũnda ũcio angĩgũra mũgũnda ũcio wa mbere tũmĩtaga nĩ virgin land ndũrĩ warĩmwo koguo nĩ mũgũnda ũngĩrĩmwo tondũ nĩ kũrĩmagwo rĩu ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ tugaga no ũgũre mũgũnda wĩ investment tondũ tũraria ũhoro wa mĩaka 5 ĩroka ĩrĩa nĩ fact atĩ gũtigũkorwo na mĩgũnda ĩngĩ accessible ũguo na ĩrauma mbeca irĩkũ icio ĩ pocket friendly mũgũnda ũkũspreaderwo atĩ ũrĩa ũkũrĩha na nĩ tũrecirĩtie covid yoka atĩ mĩgũnda ĩgũthiĩ thĩ kana ĩke atĩa but tuonete contrary na ũguo atĩ maũndũ matirĩ hĩndĩ macenjetie matinarũgama koguo mũgũnda ũcio nĩ mwega wa investment wa speculation mũndũ ũrenda gũikara immediately tondũ thaa ici nĩ tũronire handũ harĩa hagũikara nĩho handũ ha muhimu mũno na kanyamũ karĩa ũrarĩa koguo mũndũ ena hagũikara rĩu hau tũrakwĩra hena access ya thukuru naguo nĩ rami-inĩ thukuru ĩrĩ o hau okorwo nĩ thibitarĩ irio hau mau nĩ maũndũ marĩa tugaga basic amenities thitima ĩ hau na maĩ makĩrĩ o hau tareke njũrie atĩrĩrĩ broti ĩmwe mũrendia 179,000 yes ũkarĩha 50,000 ũkarĩha 50,000 icio ingĩ ũkarĩha mwaka icio ingĩ twakũhe mĩeri 12 wagayania mũndũ arĩrĩhaga mbeca cigana rĩu ũngĩgayania no twĩke mathabu mahũthũ na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ona warĩha ngiri icio 50 rĩ tũkoragwo tũkwĩrĩte tũtikũgirĩtie wĩirige tondũ hena andũ tarĩu twatwarire last Saturday na twakorire andũ acio nĩ already hena andũ mahandĩte mĩtĩ mũgũnda na rĩu Saturday yarĩ so much encouraging tondũ twathire na customer warĩ na kĩrĩa na mĩtĩ athiaga kũhanda yes rĩu mũndũ ararĩha ũkarĩha 50 ũkarĩha ngiri 50 ũgacoka ũkadivide na mĩeri nĩ ngiri 10 nĩ ngiri 10 nĩ ngiri 10 yes per month mwaka mũgima wĩyũnĩre mũgũnda na rĩu rĩ mũndũ ũrenda gũkorwo akĩgũra mũtigĩtie mũgũnda wĩigana atĩa kũu na hihi kũrĩ no andũ Amerika nĩ mendaga kũgũra ĩka kũgũra mwĩna mũgũnda wĩigana atĩa twĩna mũgũnda mũnene hau twĩna kĩndũ ĩka 20 na rĩu nĩ tũrengarengete icunjĩ cia 50 by 100 no nĩ kuga ũngĩenda kũnyitithanĩrio ĩka no ũnyitithanĩrio koguo nĩ mũgũnda mũnene na ta rĩu ĩka ĩno ya mbere tũraneire customer ũmwe ũrĩa ũrenda kũ-invest na fetro hau ithuĩ na ti kambuni ĩra invest na nĩ ũgũthiĩ wone gaburoti kau ka mbere ka ĩka ĩmwe nĩ koe nĩ mũndũ ũmwe na rĩu tũrona nĩ mũgũnda mwega tondũ already andũ maraingĩra na makanjia gũ take charge tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa 179,000 ũkarĩha deposit ya 50 ũkarĩha deposit ya 50 ũrĩhage ngiri 10 ũkarĩha ngiri 10 mwaka mũgima hatarĩ interest kũu na tita kũheo mere hatarĩ interest kũu nĩ kũheo yes alafu warĩkia nĩ wega kwĩraga mũndũ atĩrĩrĩ mwarĩkia nĩ mũretia mbeca cia title tondũ rĩu mũndũ agĩthiĩ agetio title deed ũrĩa twĩkaga warĩha cash 179 tũtigwĩtagia cia title deed ĩyo nĩ all inclusive warĩha cash na kana na ciama yes no kũrĩ makoragwo na sacco na kĩ magakĩrĩhĩrwo ũguo cash tugakwĩra nĩ inclusive nĩ ũndũ rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga discount itũ ũngĩkorwo ũrenda kũrĩha na installment rĩu tũgĩkwĩraga waruta 50 ici ingĩ ndũkĩrĩhe pole no ũcoke ũtũhe ngiri 20 warĩkia cia title yes haya tiga kũu mwĩna nĩ mũratwarana na Malindi nĩ tũratwarana na Malindi yes Malindi handũ hetagwo Marereni tabotige yes tondũ andũ a mũgũnda nĩ mũhũrithagia mũndũ haro etarĩ yake nĩguo mũgũnda ũcio wĩna title mũgũnda ũcio wĩna title deed yandĩkĩtwo yandĩkĩtwo Farmhold Ventures Limited for real
Yes. Koguo riu mundu arathi gwika search ku Machakos. Riu arathi gwika search Machakos. Uria wina wakiri tumwiraga nengere wakiri waku agwikire. Ni tondu ni ukuona ni tedious ku ringi kiume kuria kwi andu me US. Ta njira atiriri na ni weka wega ni kugweta wakiri. A Kenya ni matunyitwo muno. Niguo. Ni andu. Niguo. Ni tondu ni mendeirio guoya wa wakiri. Mageciria wakiri arihagwo mbeca nyingi muno. Wakiri arihagwo mbeca cigana na hihi muthini no agie na wakiri. Ta riu migunda ino tondu ni ya thogora wa thi ri. No igua turario horo wa 179. Wakiri ndangigwitia mbeca ikirite 5,000. Oniri. Riu ni gatari andu mendagirio guoya. Nituga wakiri arihagwo 1,000. Kuringanaga na value ya property. Na riu nuona ici property ici cina mbeca ya thi. Riu ici egugwitia 5,000 kwi andu na meguthie thi nginya gwitia 3. Arinjitagio muthenya mukurikanira nake atiri ndi haici endaga gukirihwo ciothe to ni tunini no gudiroria atiriri irugamirire maundu mothe cirugamirire maundu mothe document ciaku kinuka nacio winuke na document njega aya koguo nginya mundu tondu ariri mundu aguraga mugunda wa 100,000 mau mothe ugacoka ukarega kuriha wakiri 3,000 gatunywo 5,000 ni wakiri ni mwega muno tondu ni agitagira interest ciaku na tariu maingihite tariu ngi ukaruiru o building digwicirehe building tari na wabici ya wakiri nginye tukoragwo ko advocate kana mako meandikite advocate ni ugukiona murango-ini advocate ona matikire iriga ungithie tauni ya Ruiru ino tukoragwo urie ni ndirenda wakiri ugukionio o building ina wabici ya wakiri riu andu mundu amenyaga wakiri ni wakiri naki riu ati mundu amenya no broker ni thingihire guku ni magikoragwo na kiria gia gwitikirio go practice ito ni gukire gukire angi makiumaga thukuru uguo na ringi nathiete kiria-ini Kenya School of Law uguo gikiheo gwitikirio gwika ati koguo no wakirora aria kiria agikuyu ni monaga tau ni mona advantage opportunity ya wira mundu no kwikira wabici ya wakiri andike wakiri hau na andu maingire no wega ga consult tari no wega gagituria tugaikwirira aria twini ni andu registered na nigetha ugagiteithia na no makimonaga haha ukona wakiri mashua ona ni mokaga wakiri ucio umahano wakiri iyo ucio umahano wakiri na nikiona mokaga 5,000 korwo ni ka property ga value iyo true yes no weka wega ni ututhomithia Malindi muratwarana rina kwina chance ya mundu mweru Malindi turatwarana mweri 5 Dithemba mweri 5 ni wiki ero engejuku ni wiki ino ngiukite wakamwira andu mahinge mwaka wakamwira andu mathie makahuthira kiria mathukumite mundu ambe invest na Malindi turatwarana mweri 5 na turenda mundu angikorwo arihite by Friday atwarwo na flight Malindi murariha broti ni mbeca cigana Malindi twina ika imwe twendagia 250 ika ngima 50 by 100 to ni turengete migunda ya 50 by 100 twina migunda ihutitie rami uguo uraigua ngikwira rami iyo ni Malindi ni rami yako iyo ni barabara iria twitaga Malindi Lamu highway ihutitie bara iriko ithiaga kugicokerera nako iyo yumaga Malindi igathii Lamu okay no riu ithu turugama handu hetagwo Marereni Marereni ni gatauni kaingiritwo ni andu ni community cio to andu aya itu ni ingi muno kundu kuriku muno riu na niho he kambuni iria yacumbita o Kensalt riu hau Marereni niho turendia eka tukauga 250 250 niguo ga 50-100 tugakendia 55 na igana kwa igana tugakendia 80,000 yes na mwina mieke ya mundu uria urenda guka na twina mieke ya mundu uria urenda guka na tugakwira uhure ni ngukorwo ngiheana namba nigetha andu mahure aria mekwenda gutwarwo niguo nigetha makienderio kuria Malindi Malindi mauga 50 by 100 ni 50 by 100 turamiendia 55 andu muragia atiriri kugura broti Malindi njoke ndimitike kuu igateithia naki one na ni kiuria kiega tariu nie kamugunda gakwa ka mbere ndagurite handu kagundo ndi handu hetagwo Joska no na tondu ndi haha Ruiru ni njikaraga miaka 2-3 itande ndathii gwika atia niguo koguo undu uria gabata ni umenye kagunda gaku ni legit keho tondu ringi wakagura ni undu wa investment ndurabatara guthiaga o muthenya atariu ni wikoraga wangeci ni uthire Malindi ni uninire Dithemba andu ni mendaga guthie muno Mombatha na Malindi nduthie ukarora property yaku ukamenya iho koguo
hakinya nĩ property rĩ distance ndĩmakanagia tondũ angĩkorwo mũndũ ya Australia nĩ ekũinvest Matuu-rĩ true nĩguo mũndũ wĩ Kenya na Malindi nĩ handũ arathiĩ na ngari angĩenda no rĩu nĩwona ũrĩa no nginya ahũthĩre ndege nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ Malindi-rĩ kwĩna investments opportunities irĩkũ? Kwĩna opportunities nyingĩ mũno na ona tũtekuga ũhoro wa ndiraga andũ moke make mĩkawa tondũ wĩ kũu na nĩ mĩingĩ no njĩraga andũ atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩyo nĩ very fertile ya kũrĩma tondũ tũcokete kuona nginya mananathi ma kũu makĩendio gũkũ because they are very sweet na ũndũ ũngĩ wa kerĩ matikĩragwo ndawa au marĩmagwo tu ũguo na maĩ rĩu koguo tĩri wa kũu nĩ tugaga soil profile nĩ njega biũ na nĩ supportaga ũrĩmi o wothe kĩndũ itonete kũu no kahũa na ngwĩciria no andũ aya aitũ amwe matathiĩte kũu na kahũa mageka atĩa makahanda tondũ nĩ kũndũ kwĩna tĩri mũnoru na nĩ kũndũ kwega biũ gwakinyĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi kũngĩkinyĩra nĩ njuga mĩciĩ ya kũritaya ĩ handũ ũtaraigua maica magĩgũtengeria kwanza nĩ ũndũ wa nginya na tondũ kwĩ rugarĩ nĩ ũndũ wa mahĩndĩ nĩ andũ wa mahĩndĩ matiendaga heho mahĩndĩ matiendaga heho na mendaga kũndũ andũ mataratengerio wakũra nĩ kũrĩa kũrĩa gũtirĩ haraka mũno andũ no pore pore koguo rĩ nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ waku na ũrĩa ũngĩkĩ-insist gwaka nyũmba cia agendi tarĩu mĩgũnda-inĩ ĩyo tũrauga ĩ bara-inĩ nĩ kwega mũno gwaka nyũmba icio tondũ already kwĩna andũ there are people living there. Kũrĩ mũndũ thaa ici ũkoragwo ena tarĩu kũrĩ mũndũ ũrerorera thaa ici akoria atĩrĩrĩ Ngai karĩ kondi mbeca mũndũ ta ũcio ena mwĩhoko na ũngĩmwĩra atĩa and tondũ thabarĩ yambagia na ikinya rĩmwe rĩ mũndũ ũngĩkenda kũgũra mũgũnda agĩrĩire gwĩka atĩa? Ũndũ wa mbere tugaga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũngĩenda wambagia na rĩrirĩria ũka-desire ũgacoka ũkoya ikinya rĩa kwambĩrĩria tondũ ũndũ ũtambĩtie wĩ meciria-inĩ ndũragũteithia ona noguo andũ arĩa menjagia mawĩra mekaga angeci ta rĩu nĩ njũĩ he ũndũ wĩkaga no nĩ ikinya woire na njũkaga ona ti mbeca yambagĩrĩria nĩ desire ĩgacoka njĩra no gwĩtura ĩturaga koguo tari twiraga mũndũ ũrenda broti ya Malindi twina andũ severo magũrĩte broti na project na gacira kahũthũ twamahete ekire 300 o mũthenya mĩeri 5 ciokaga 45 ala yes icio nĩ mũndũ nginya wa nduthi nĩ kwa afford 300 o mũthenya 300 akĩrĩha for 5 months era 45 na angĩenda gũgĩtware okorwo kwera tũkĩrĩhe gatege kana twĩke atĩa rĩ tũ facilitate tũmwĩre ũrĩa gwĩka nĩgetha twĩke atĩa acio nĩ andũ a mũthenya 300 times 5 45,000 yes rĩu acio tũcokaga tũkamekĩra ngari tũkamatwara ũkũ hapo umetuchanua nimewachanua rĩu koguo mwĩna handũ mũndũ angĩtũmaga 300 twĩna handũ mũndũ angĩtũmaga 300 aheagwo till number itũ agaikagia 300 agacoka agasave message yes agokaga o rĩthiti thutha wa mĩeri 5 mwaregete gũka kuga ũguo tũkĩambĩrĩria Januari nĩkĩ mwarĩ kũ twarĩ o ku andũ-inĩ mũgĩkira no rĩu Ngai nĩ hĩndĩ arenda kanyaga tũkamenye tũtiakĩrĩte na ũru nĩ gwĩbanga ndĩreka mathabu mau yes ũguo nĩguo tũngĩhota gũteithia nginya mũndũ ũrĩa wĩ thĩ biũ nĩgetha onake ahote kwĩgĩra kanyamũ. Kĩoneki kĩanyu ta Farmholt nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gitũ nĩ kũ make sure atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa nginya woneka atangĩgĩa kanyamũ tondũ niĩ ndecirĩtie kahinda keho mĩaka ta 10 mĩthiru ndecirĩtie ndikahota kwĩgĩra gaproti na rĩu niĩ ndanjoinĩte gachama twarĩ anake 7 twarutaga 5,000 no ciarĩ nyingĩ niĩ ndaremirwo nĩ kũruta ndarutire maita 4 ngĩremwo aya ngĩrĩ magĩtindĩka rĩu niĩ ndacokeirio tũbeca twakwa ndaikĩirio M-Pesa ngĩrwo ndĩramagucia nĩguo rĩu nderwo nĩ ndĩramagucia na thutha rĩ na kwarĩma true na ruo rũingĩ mũno rĩ ngĩkĩiganĩra no yo njĩra ĩrĩa ndecirĩtie maingĩhota kwĩgĩra kaburoti so out of that rĩu ngũkĩmĩta hũrĩ anga tondũ rĩu nĩ makĩrĩ mahĩtia makwa ngĩũria atĩrĩrĩ rĩu niĩ ngahota atĩa gwĩka atĩ kwĩgĩra kanyamũ rĩu ũkĩona nĩ magũtiga na nĩ wathiĩ na mandiga na rĩu niĩ ndathĩna na ndirĩ hĩndĩ ngona karĩtwa gakwa ge taitũ-inĩ rĩu ndeciragia kĩandĩkagwo taitũ onokorwo nĩ yandĩkagwo nginya andũ 7 by the way rĩu ndakiuga nĩ ndĩrenda kuonaga karĩtwa gakwa ke hau taitũ ndini-rĩ no nĩwona nĩ magĩkunĩka kĩroto gĩakwa no Ngai nĩ mwega tondũ niĩ ndakĩrire Mwathani andũ aya Mwathani makĩgũra gaburoti kamwe ũkandeithia onokorwo ngarengerwo 25 by 50
ugakorwo bata ritwa rĩaku rĩkorwo bata gataitũ nĩ karetwa gwakwo taitũ ino. These are true story. Arata akwa nĩ moĩ nginya arĩa ũĩ. Na Kĩngwĩre Wangeci andũ acio makĩgũra gaburoti kao ka mbere ka 400,000 niĩ ndagũrire ndĩ ika. Ai tondũ wekire atĩa mũndũ waremetwo nĩ kũrĩha 5,000 we? Niĩ Ngai aheire kawĩra ga properties kuria ndandikirwo riu ndaigua ndanogio ni gicagi ndaturana ga cyber handu hetagwo Gatukuyu andu a Gatukuyu ri njui ni maranyona we ni wari kuga ku ni ndari kuga ana andu anduthi ana Chris Kirubi ndana Chris Kirubi ko mwanake wa computer ndetagwo antini wa computer na hindi ono packages njui mind you riu ni ndatamburitwo muno no nä ndona athie kä ndå ndä rakä nä å ndå njåä akuna gä tuingine na rä u Ngai no mwega na nä mwä hokeku tondå rä u ndakä mwä ra ni mwathani nä nogetio nä haha å gä å ka rä u ngä kiumä ra ngä kä ra Ngai niä nä ndathonga ndathiä gwetha kanyåmba handå ngoigå guo nä getha menye å rä a gå gä ka mä aramano nä guo my friend å mwe anjä tä ire opportunity we athiaga gwetha akä rwo niä ndä renda må ndå wä kä te kä rä a driving nena driving license ni ndiamiri no nä ndekite driving no nathire na wite kio ngimwira ni nä njoe ngari na ndina na ndanjitirie driving license no mutigeke uguo gwathia na driving license niguo riu akihe wira imagine ndathie ri akinjira ikatiriri ni ngukuhurira thimu tondu ari busy ndiko kimugweta etagwo fita no ndikugweta ni tonga ni ndaninire thikũ 3 Wangeci ngiona ndaranjeta agĩcokio kuo ngĩũrio ĩna appointment ngiuga ĩni ngũkĩrĩtwo njũke ngĩrwo ingĩra ni ndakorire mũthuri ũcio ngĩmwĩra ũranjĩrĩte njũke ũmũthĩ ũnjĩre rĩrĩa ngwambia ũkwĩyandĩka kambuni ene kĩa hinya ndeyandĩkire kĩa hinya ndandĩkirwo mũthenya ũcio na niĩ ngĩnina rĩu mĩeri 6 tondũ Ngai nĩ akĩrĩ njĩra ciake cia kũruta he mĩeri ya mbere yakĩrĩ na kũgiginyana breakthrough ĩgĩũka na agĩkĩnda no vision yaku yarĩ ya gũthiĩ gũ-save yarĩ yathiĩ save no nĩ njũĩ ndwarĩhagwo mbeca nyingĩ mũno ndarĩhagwo mbeca nini kĩambĩrĩria mĩeri ya mbere 6 ndarĩhirwo mbeca nini mũno nĩguo na nĩkĩo ingĩra nginya arĩa matarĩ mawĩra ndarĩhagwo 15,000 na ndaikaraga nyũmba ya 5,000 nĩguo ũgasave 10 ngasave 10 yes ĩno Nairobi handũ hetagwo Kamuru ĩnacio raha na kĩrĩa rĩu niĩ raha ndahanĩte ta mũndũ utakĩrĩ na raha mũthuri ũcio aheire nginya gatuthi karĩa ndathiaga naho harĩa nyandĩkĩte we favor rĩu niĩ ũhoro wĩgiĩ transport ndarĩ sorted rĩu ndahanganagio na gĩa kũrĩa kiumia ngeinũkĩra ngathiĩ kanitha-inĩ mũgũnda waku wa mbere wagũrire atĩa mũgũnda wakwa wa mbere nĩguo ũcio ngũkwĩraga ndagũrire ciringi 400,000 niĩ ndiarĩ na kanyamũ kangĩ hau thutha hau niho ndagĩrire kamũgũnda ka mbere wagũrire kũ Joska ndagũrire Joska handũ hetagwo he thukuru hetagwo Brigham mwaka ũcio wa 2014 gũtiakĩrĩ kũhunyũku kwarĩ kũhunyũku niĩ ona actually ona ndiamenyaga atĩ nĩ kũhunyũku tondũ ndendaga ũndũ wa mbere handũ haretwo hakwa yes ĩyo nĩyo yarĩ drive yakwa by the way Joska nĩ na kũrĩa kamundo rũndũ ũgĩthiĩ na wauma Kamuru nĩ kũndũ kũmwe kwarĩ kũhunyũku mũno na rĩu atũraga kũgathagĩrĩrio kaigua nginya Joska mara KBC kwarĩ kũhunyũku gũtiendekaga no ta ũrĩa ũraigua rĩngĩ tũkĩra andũ atĩ matu kĩbandĩ-inĩ thaa ici nĩ gwakũrire buroti wagũrire mbeca cigana hĩndĩ ĩyo ndagũrire 400,000 na rĩu thaa ici no ingĩenda mita na kĩndũ rĩu na nĩ ndanakĩ approach tondũ wa harĩa karĩ no guo hagĩakĩtwo no rĩu ndirenda gũkendia tondũ nĩ karigithathi gakwa atĩ wauga atĩ mũndũ angĩ save 300 mũthenya mĩeri 5 nĩ 45 na buroti cia manindi mũrendia tũraciendia ũcio no mũndũ ũrĩa mũnini biũ tũraciendia 55 tondũ nĩ tũgũkĩmatwara na ndege na gũcoka no ũyũ tũretia 45 nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno ũhotete kũrĩha 300 ma o mũthenya rĩu ũyũ tũkamwĩkĩra ngari tũmũtware kũu tũcoke nake Ngai agocwo ũrenda kwĩra mũndũ atĩa ũrerorera thaa ici customer wanyu by the way mũraheana title
mweri December mweri 17 nĩ tũgũkorwo tũkĩheana project ya mbere ĩrĩa twendirie matu harĩa Ruiru. Yes. No nĩ mũgũtũtangathĩra. No nĩ tũkũmũtangathĩra. Na nĩkĩ itarona itangatho rĩanyu gũkũ? Nĩ tũkũrĩrehe tondũ hena andũ tũragĩtagĩra marehe document ciao tondũ nĩ tũkwĩraga wagũra mũgũnda ũgĩũka kũbuku ũgoka na KRA ũgoka na kĩbandĩ gĩaku no ũgoka na passport 3. Nĩ kũrekereria tũrarĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico arabu ũgeithie fans family. Nĩguo. Ingĩra mwĩroreri wakwa atĩ twĩho nĩgetha tũgũteithie kwĩgĩra na kanyamũ na nĩ njũĩ kwĩna iremithia nyingĩ cigiragia andũ mahote kwĩigithia. No maũndũ mau mothe no nyende o maige kando na wĩigithie tondũ wa mbere mĩaka ndĩragĩtweterera matukũ no gũthiĩ marathiĩ na ndingĩenda ũkaugaga I wish I knew kana narĩ korwo nĩ ndekire tondũ kwĩrira gũkaga thutha. Koguo twĩta Farmhold Ventures Limited nĩ tũragũteithia kwĩgĩra na handũ hega, handũ ũgwaka immediately na handũ ũtakerira thutha-inĩ. Koguo tũkoragwo harĩa Ruiru Doctors Plaza 2nd floor tũng'ethanĩire na Cooperative Bank. Ũngĩũka hau no tuone nĩgetha tũgĩe na kwaranĩria na tũkuonithia ũrĩa ũngĩanjĩrĩria thabarĩ ĩno ya ũigithia na nĩgetha onawe ũtuĩke ũmwe wa arĩa twĩtaga wenye inchi no to gũkorwo tu no gũikara gũkũ Kenya. Koguo twĩho Farmhold Ventures Limited tũgũteithĩrĩrie wĩgĩre na kanyamũ na nĩgetha onawe rũciũ rwaku rũkĩagĩrĩre. Tũiguaga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ na wĩthĩ nĩ thaa ici wĩna kahinya ũngĩhota kũruta magana mau matatũ tũraigo mũthenya ũhote kũ-invest na thutha wa mĩeri ĩigana ũna ũkegĩra na kanyamũ. Namba yanyu ya thimũ mũndũ ũrenda akũmuona atĩa? Namba itũ ya thimũ mũndũ ũrĩa ũrenda gũtuona no ũhũre namba ĩno 0700 670 220 na nĩ ngũcokera rĩngĩ ũngĩenda gũtuona namba itũ ya thimũ nĩ 0700 670 220 kana nĩ tũkoragwo Facebook twĩtaga Farmhold Ventures Limited. Ũngĩthiĩ Facebook ũhihinye hau nĩ ũkuona na product iria ciothe twĩnacio na nĩ ũkũhota hena mũndũ ũkwaranĩria nawe na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũgaidwo tondũ twĩtaga Farmhold Ventures we guide you to own kana kwĩgĩra kanyamũ. Yes. Geithia mũtumia waku na family na andũ a nyũmba. Nĩguo nĩ ngũgeithia my wife harĩa hetagwo Ruiru etagwo Annette Wairimu na nĩ njũĩ mena twana twitũ twĩrĩ harĩa Wambui na Kamau matwĩroreire no Jason tarĩu ndarahutĩka rĩu mũgeithĩke mũno. Nĩ ngũgeithia family ĩyo ĩngĩ yakwa ya Farmhold Ventures Limited mambĩrĩirio nĩ Shiko akina Jerry akina Vincent inyuothe mũigue mũrĩ appreciated mũthenya wa ũmũthĩ. Haya thengiũ mũno Martin Ngai wa muoyo kũrathime na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa kahinda kangĩ twaranĩrie. Nĩguo. God bless you. Amen. Ngathiĩ na mbere na gũkwĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gũkorwo akĩgwatĩra gĩake angĩkorwo nĩ ũgũkorwo na wĩtĩkio. Martin akwĩra atĩrĩrĩ wambagĩrĩria hakiri-inĩ ciaku ũngĩkorwo wambagĩrĩria na kwaga gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa no angĩkorwo hakiri ciaku cikwambagĩrĩria na kuona no ũkagĩa. Tũraingĩra ikereka rĩa kerĩ na nĩgetha ngũmĩrĩrie mũno makĩria ũgĩtetia Ngai ũririkane kwĩna mũtumia ũyũ egũkorwo tũkĩingĩra nake. Mũtumia ũyũ ena andũ atatũ arwaru nyũmba gwake na niwe maroraga igũrũ. Ena mwana ũkoragwo epileptic na atũraga na diaper for 18 years. Mũthuri wake agĩcoka akĩrwara nĩ ũndũ wa cukari onake arĩ o thĩinĩ wa diapers. Mwana wake ũrĩa mararĩ nake ningĩ nĩ aragũire na nduthi aunĩkĩte magũrũ merĩ. Rĩu rĩ nĩ tũgũkorwo twĩ nake nĩgetha tũmĩrĩrie nĩgetha ũmenye maũndũ mau ũratetia Ngai nĩ mũrĩ nĩ manini mũno mbere yake wagĩrĩire nĩ kũmũcokeria ngatho. Acoke atwĩre atĩrĩrĩ tũkũmũteithia na njĩra ĩrĩkũ. Ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ na njithĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua.